Wakiriria na gushagira ndugamano ya arithi na arimi Laikipia. Kabla ya mwaka mmoja, in the next 1 year, tutakuwa tumeanzisha ujenzi wa manyumba 1,200 katika taifa letu la Kenya. President Ruto kuga thirikari ni kwajia gwaka nyumba cia thogora wa thi ihinda-ini ria mwaka umwe. Na bunge kwariria riboti ya kamiti ya wamurani wa ndudu ya maminista. Muno Hwaīinī wa umuthi na ndakunyita ugeni thiini wa mohoro maitu ma iNooro Hwaīinī rito ria kwa ni Rose memerekia witu na rũthiomi rwa ciĩko wa Ngare wa Macharia na tukiambĩrĩria ni hindi bunge ya bũrũri iracirĩra riboti ya kamiti ya wamũrani ya abunge iria irathũrimaga aminista amure kuria kamiti yo itemanĩtie riboti igĩrĩ bunge-inĩ imwe ĩkĩhetũkia andũ 23 na ingĩ ĩkĩregana na kũhetũkio kwa Mithika Linturi na Aisha Jumwa. Riboti icio igĩrĩ ona gũkĩrĩ ũguo ni ciguithanirie kwaga kuhetũkia Penina Malonza uria uramũrĩtwo gũtuĩka minister wa ugendi na ũguo bunge igatanywo gũkorwo ĩgĩikia kura kuhetũkia kana kũregana na o ũmwe wao. Riboti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũharĩrĩrio. Mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa niwe ũtemanĩtie riboti ya kamiti ya wamũrani ya bunge ĩrĩa irathũrimaga andũ 22 arĩa mamũrĩtwo nĩ President William Ruto gũtungata ndudu-inĩ ya minister na mũnene wa watho hamwe na mwandĩki wa ndudu ya minister. Kamiti ĩno yũkĩte na riboti igĩrĩ. Riboti ĩrendekithia andũ 23 mahetũkio harĩ acio 24 ikiregana na kwamũrwo gwa Penina Malonza uria wamũrĩtwo gũtuĩka minister wa ugendi, ikiuga hĩndĩ ya gũthũrimwo ndonekaga kũmenya wĩra wa ministry ĩyo, no nĩ kũrĩ na bunge amwe mareganĩte na ikinya rĩa kũmũrega. In consideration of everything that was tabled before the committee, there was absolutely nothing adverse against Penina Malonza. And her case now rests in the hands of the honorable members of this august house. Is it because she's a woman? Is it because she did not have people to defend her in that particular committee? Is it because she's a widow? Is it because she only has one child? Is it because she does not have enough money? We were not looking at gender, Madam Speaker. We were looking at the suitability and the competence of that individual to hold that high office of a cabinet secretary, Madam Speaker. I'll be bringing an amendment to delete that rejection and approve the appointment of Madam Penina Malonza. Yes, it is only fair that we give her a chance to prove herself once in office. In any case, if she does not perform, members will also have an opportunity to take on her. Thĩinĩ wa riboti ĩyo harĩ na riboti ya amemba amwe a kamĩtĩ makĩria mwaho wa mũng'ethanĩro arĩa mareganĩte na kwamũrwo kwa Aisha Jumwa ministry-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ na Mithika Linturi ministry-inĩ ya ũrĩmi, makiuga erĩ aya mena maroro ma ungumania, no arĩa aingĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo makauga erĩ acio no gwĩkũĩrwo mekũĩirwo no ti atuĩre nĩ igoti na ũguo matingĩimwo wĩra. On the two nominees, the Honorable Aisha Jumwa and the Honorable Mithika Linturi, we did take a vote in the committee, and 10 of us voted for approval for both candidates, the Honorable Aisha Jumwa and the Honorable Mithika Linturi. 7 recorded their dissent, and that is where they have put their dissenting report on the Honorable Aisha Jumwa, with 1 member, the Honorable Mishi, abstaining. 8 recorded their dissent on the Honorable Mithika Linturi. We pass every nominee so that they sit in the office, and especially Madam Malonza. Kũhetũkio kwa minister ya rĩu kũrutĩte kamweke kũrĩ President William Ruto kũmehĩtithia manjĩrĩrie gũtungata ndudu-inĩ ya minister thirikari-inĩ yake. Handũ-inĩ ha iNooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.
Riri maruru mangaragu mathiete na mbere na kwehereria icigo-ini ngurani cia bururi. Matura mamwe ma Naivasha maria moikaine na buthi wa irio ni makinyeirwo ni ururu wa riua na riu arimi marahoya uteithio. Matura maya ni hamwe na Dafifi, Moidabi, Mai Mahiu na kungi thiini wa wodi ya Naivasha ya irathiro. Ruhonge rwa wathani rukiuga gicigo-ini giki rukiuga andu matanyihiire 10,000 nio mari ugwati-ini uyu wa ngaragu. Ngige wa Nyamu ni aratariria. Bica ya umu migunda-ini na kuhua kwa njui ni weratunga andu matura-ini ma wodi ya Longonot, Naivasha ya irathiro na wodi ya Maela, maria gicigo-ini giki kia ubunge moikaine na buthi wa irio kumana na tiri munoru na riera riagagirira irio gukura wega. Kuringana na arimi matura-ini maya, ihinda-ini ta riri miaka iri engiriria mbura yurite wega na ikaga gucererwo, arimi ni hindi mangirarimira irio cia kimera giki kinini, no riu mbegu iria marahandite metereire mbura irabuthira tiri-ini ni riua ihiu. Riria kwina mbura njega ri tukorwo tukihanda mbembe, waru na nyeni, tukoragwo twina wira turaruta migunda-ini, no riu ndeka ino ni turaikaraga uguo gutiri undu tureka. Kabura karia karaura kanini, mbegu iria uma nayo nyumba ugathi ukahanda, okorwo ni mboco teyo ukahanda na ndiramera to ya kabura kau kahituka ni uguo gatiracoka kura kangi mbegu iyo ikora. Ona njui iria arimi mangihuthira kuhe mimera yao mai ndikahukire migunda-ini kamwiria mbura yure ni hu na maria manini matigarite aikari makagayana na mahiu. Nginya mai riu tukinyite handu wa guthie gwetha mai, tutire na mai ma kuigana tondu demu ni cihuite na ng'ombe citu itire na gia kuria tondu ni gukoretwo kwina thina wa riua. Ni tukoretwo na riua ta miaka iri uguo tutionete mbura ya kimera, tukoretwo twina thina muingi tona ciana ni icokete kuremwo ni guthi cukuru to ringi muciari araimagaririo uguo araga kindu gia kuhe ciana. Na kuona aikari aingi matura-ini maya macuthagiriria cibarua cia migunda ta kugetha, kurimira irio, kumiria magetha na gubokera mirigo marori-ini igitwarwo matura-ini mangi ma kuraya, ng'aragu itumite mbeca ciage amu gutiri mihango irathie na mbere migunda-ini. Ta ithuĩ atumia tuthiaga kuoha nyeni haria thoko niguo tuonere nginya ciana mutu. Riu atumia aria moha nyeni haria thoko mambitie guthi na guku rugongo gwetha gia kuria. Mbura ya kimera ingigiuka no tuteithio na mbegu cia kuhanda to nginya mbegu tutire. Ruhonge rwa wathani wa matura rurauga andu matanyihiire 10,000 nio makureirwo maitho ni ng'aragu Naivasha na mihango ya kumateithiriria ni miambike. Kwa sababu kwa Naivasha hivi ni kama watu 10,000 ambao tunaweza kusema kwamba we are looking at. Wengi wako katika informal settlement. Ni undu wa wagi wa mbura aguri irio maratanywo gucoka mihuko amu thogora wa mboga na nyeni wahota kwambatira. Kiribotera iNooro TV njitagwo Ngige wa Nyamu. President William Ruto augite mubango wa thirikari yake wakinyanira nyumba cia thogora wa thi makiria ma 200,000 ni cigukorwo cikiambiriria gwakwo ihinda-ini ria mwaka umwe. Akiruguria ikereka ringi ria waki wa nyumba ici igicigo-ini gia Soweto mwena wa Kibra, President augite ati waki wa nyumba ici ukuhe Akenya makiria ma 10,000 nikio thirikari irategerania naguo. Waweru wa Nyambura ni aratariria. Ihinda-ini ria miaka 2.5 yukite, mubango wa thirikari wa kinyanira itura ria Soweto mwena wa Kibra guku mucii-ini munene wa Nairobi rigukorwo na inegene ria macini cia miako na rukungu rwa kagoto kagitukanio ihenya-ini ria gwaka nyumba 454 na akihura cabi macini iria cikuruta wira uyu. President William Ruto augite ati giki no kiambiriria. In the next 1 year tutakuwa tumeanzisha ujenzi wa manyumba 200,000 katika taifa letu la Kenya. Wajua tulijaribu miaka 10 iliyopita hii mambo ya housing, lakini what was required is political will. Asante kwa kufikiria mambo ya hadhi